Family imwe kuma itura ria Mundoro Gatundu county ya Kiambu mari na kieha thutha wa gukorwo mari na mwana wao wa ukuru wa mwaka umwe na mieri 8 no ndeto ya kieha ni ati mwana uyu ari na kilo 2 tu kuona mwiri wake ndukuraga ukabitekera none ndamwitekerire na condition yako na kuringana na riboti ya ndagitari augire hari ciega imwe cia mwiri wa mwana uyu citakoragwo na hinya ta mahuri na ngoro undu uyu ugicungiriria mwana uyu guikara akihuthira riera ria oxygen hindi ciothe. Oho mwana uyu ari na guoko kumwe gwikunjite na kuri na kara kamwe na kuo kuu kungi kuri na twara tutatu na guoko nako gwe twara tutatu ukurona hapo na ndakimurora uguo gakiga nariona condition ta icio no gumwitikira tondu ni mwana munini muno uyu. Riu family no ikihoya uteithio kuri andu agwendi mwega niguo kumateithiriria kuona mbeca niguo gutwara mwana uyu thibitari akorwo akirorwo hihi thina wake ni uriku kuona mwana wa ukuru wa mwaka umwe na nuthu akoragwo agithie no mwana uyu mugaru na ciana iria ingi ari na kilo 2 tu turuma 2 na ahana okana kanini igaga kenge na ndahota gukorwo agithie kuona kilo ciake stimuhotithitie gukorwo hihi agikara nginya thi kana gukorwo agithie wirore rugano ruru ruthe haha Gikuyu Flavor Media. Yes, gatho cia mwanya muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ori na ngakora ni thengi muno we wanyitana hamwe na ithui thanya wa umuthi uria tucerete guku mwena wa Gatundu guku ni Mundoro na twoka ni undu gukiri na rugano rukiri kuo rwa kieha muno na family na kwa gitukaira turagia no nginya tugiukenia tukao tukinyitanira nao tondu makiri na mwana wao uria tagikoretwo akiigua wega kuma riria giciarirwo ndaike no ndaigu makiga ena mwaka na mieri 2 no agakorwo ena conditions agakorwo agibatara gukorwo akigitirio na special conditions ne gukorwo gwikira mbica ciake gukorwo kiona hau uguo nikio twoka guku ni agakorwo tukinyitanira na family na kwa ndagika eno ya kogenyita baba wa mwana uyu geni akorwo agitugeithia na agitutariria guku tweku na kiria giturehete guku uguo. Karibu sana kugeithia andu ile marito mako. Thank you muno kwa marito mako chitagwo John Waweru wa kuria yu komete hanu ndete baba itu ni kana gakwa gakeri kare na kaire tu keho akoro kena kindu kena miaka 9 riu na gaka kanini ko kangairie rwini rwiki kuma riria gaciarirwo to ni gaciaritwo kena thina wa mwiri no twaikaikara thina ucio gathie kunenehete nuguo uria kageria kia mathina twakontrola gatwara mathibitari ngurani kagakorwo gakirigitwo no kwi muthenya mwaka uyu wa 2025 ndigatuikarire muno tondu nigakinyaga handu gakaremwo ni kuhumiria kagakorwo na tugikaruta guku nyumba tugatwara thibitari nyina no athire kaheaga riera na kanua gake twatuka gatwara thibitari no karorwo gatuka ningi ni kega tukainuka gaikaikara ningi thiko ta 2 ningi gakehirwo ni thina ucio tugacokio ringi no riria gacokio mweri ucio mweri ucio wa 2 gacoka thibitari Gatundu ni gakomire gaituka ukoma biu tondu ni monire kana gaka kena mathina karabatarania kwamba kurorwo maria riu meciragiria ni twatumirwo mbica kuria Thika tuthie tukihurwo mbica iria meciragiria ta cingikorwo nicio ciraka affect na tukigicitwara kuu thibitari riu riria gakorirwo gakirigitwo kuu thina wako ni tuonire ni wehirira muno na mutumia akihurira thimu akinjira mwana we ni guku gitanda-ini na no riera araheo na ringi gukirwo ukugura ndawa ino tugakimuhe nyarona mwana ucio ndari sawa kuringana na magithie kuu na ari hau gitanda-ini uria akimuonaga. Ndaumire wira tondu
ngikoragwo ngirutira wira wa hakuhe tondu ngirutira wira kuraihu na haria mari to mwana no nginya tumurore turi ithuĩ aciari eri na nindagĩtuĩkire wa kwamba gwetha mũndũ ingĩtiga hau wĩra-inĩ na ngĩkĩra mwene wĩra tondũ kwandĩkwo ndĩkĩandĩkĩtwo marĩa makĩngora nĩakĩnjĩrire kĩambe ũthiĩ ũhang'ĩre mwana. Rĩrĩa ndakinyire Gatũndũ ngĩthiĩ ngĩkora nĩma mwana wakwa nderwo nĩma nĩaroneka ena thĩna, nĩtwatuĩkire wa kũmuoya tũkĩmũtware kũrĩa KU he mũndũ agĩtwĩrĩte tũkũmũtwara kũu KU anine wiki ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ athondekwo mathĩna mau mathire, na ngĩkĩona no wega ko nĩegũthiĩ athondekwo na ahone tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtangĩkĩenda gũkĩrigitwo mwana wake akĩhone. No rĩrĩa twakĩmũtwarire kũu arigitwo nĩagire ningĩ nĩmamũhũra mbica nĩmonire mahũri-inĩ make atĩ nĩmo mathiĩte kũhana ta maragĩa kĩronda na makĩamba kuga no mambire gũtangĩkĩra thĩna ũcio. Nĩmaũtangĩkĩire kũu KU na agĩtuĩka rĩu wa gũkorwo nĩahona rĩu thĩna ũcio. No arĩ o kũu atadischargĩtwo rĩ, nao nĩmamũhũrĩte mbica makauga mathĩna marĩa monaga enamo, makauga mathĩna marĩa monaga enamo, na mũthenya ũmwe nĩmakiugire nĩmegũthiĩ kũrĩa Kenyatta mamũbukĩre clinic kũu tondũ hena ndagĩtarĩ marikuoyaga matarĩ nake kũu. Na hĩndĩ ĩrĩa makĩambirie thabarĩ ya kũmuoya kũu nĩguo mamũtware kũrĩa Kenyatta makamũbukĩre clinic, niĩ nĩndathiĩte rũcinĩ rwa tene gũthiĩ gũkĩmeterera kũu Kenyatta, nao nĩmarehirwo na ambulance kĩndũ mathaa ma thaa 8, na rĩrĩa makinyire kũu mathaa ma thaa 8 rĩ, gũgĩtuĩka mwana ũyũ nĩacereirwo mũno tondũ clinic ĩbatiĩ kũbukwo thaa 4 kana thaa 5. No rĩu he nurse wa kũu Kenyatta nĩonete mwana ũrĩa ahanaga na ndathiĩte areho rĩu tondũ ambulance ĩyo nĩyagĩũkĩte na KU ĩna oxygen. Rĩu nĩmaheire kamũtũngi kau thiĩ ndĩkanyitĩte nĩguo tũkĩingĩre kũu thibitarĩ. Rĩu nurse ũcio nĩonete thĩna wa mwana ũyũ, rĩu nĩguo akĩrire ndagĩtarĩ ũcio tondũ ndagĩtarĩ ũcio ugaga no tũcokire kiumia kĩu gĩabuatĩte nĩguo mwana ũyũ ambũkĩrwo clinic hĩndĩ ĩyo. No rĩrĩa nurse ũcio amũrire kaba angĩamba kuona mwana ũcio nĩ ũrĩa ahana onekaga no etererio kiumia kĩu gĩabuatĩte, nĩetĩkĩrire wa kũigua nurse ũcio wake na agĩũka wa kũhumbũria mwana ũcio amuone ũrĩa ahanaga. Kũmũhumbũria tu o wiki, kũmũrora tu augire oh my god, ũyũ mwana ona ti clinic abatiĩ kũbukĩrwo, ũyũ ona abatiĩ gũkoma o rĩo. No rĩu nurse ũcio twagĩthiĩte magĩũkĩte na mũtumia nĩaugire we atũmĩtwo mathiĩ mabook clinic na ndangĩetĩkĩrire mwana ũcio admitwo kũu tondũ tiguo atũmĩtwo nĩ thibitarĩ. No rĩu nĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩamwĩrire mwana ũcio nĩekwamba gũikara nake arigitwo mathĩna marĩa arona namo, kaba hona twakorwo tũtagĩkinyĩte mbiri ĩyo ya kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa akiumĩte ũcio wa KU rĩ, nĩakamũcokeria mwana e mũhonu tũtigwo tũgĩkiria mbiri ĩyo. No nĩtwakĩonire ũguo arauga no wega na agĩtũria kana ithuĩ ciari twĩcaga kana tũgũtĩkĩra mwana atuĩke wa gũkĩadmitwo kũu. Niĩ ndamwĩrire niĩ ndĩcaga nĩadmitwo tondũ korwo nĩ mwana ahone rĩ, ona twĩrwo nĩ mbeca cigana irabatarania rĩ, no tũhote gũcanga mbeca icio tũgĩtuĩke a kũrĩha. No ndũngĩhota gũthiĩ gũcangithia mbeca cia mwana ũtarĩ mũhonu atĩ wamba ũrĩhe iria imwe na mwana ti mũhonu, ngaigua ũndũ ũcio ũkĩhatĩrĩria mũno. Rĩu nĩ mwana na mĩaka igana mwaka ũyũ ena mwaka ũmwe na mĩeri 2 na kĩrĩa kĩahinyĩrĩirie mũno nĩ agĩthiĩ gũthimwo kiro tũkĩigua ena 2.8. Ũndũ ũcio nĩndaiguire wanjũraga ngoro mũno, ndatarairie ta maria marĩa nyandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩbuatĩte ũrĩa wothe ndĩrerwo. Maria maya mũkebe ũmwe ngũraga 2,500, no rĩu hau nĩ kũgũra mũno. Rĩu makanjiguĩra tha makandinĩria igana ngũraga 2,400. Agĩciarwo aciarĩtwo arĩ na thĩna kana nĩaciarĩtwo na mathĩna tondũ mwana ũyũ ũguo ũramuona haha nĩarĩ thĩna wa guoko gwake kũmwe nĩ gũkorwo gwĩkũnjĩte ũguo
nä kuo twakorwo tå gä ciria no korwo nä kuo thä na wake na gwä kara kamwe gå kå kångä nakuo kwa gå na kara kamwe gwä kara kamwe na nä gwä kå njä te wakorwo nakuo gå kå kångä nakuo kwä na twara nä kwega no kwä na twara tå tatå tuona rä a må tumia agä ire mwana å cio na nä aremetwo nä kå ndarie tondå ti andå aingä rika ta rä akwa å guo må ndå angä rwo mwana waku å rä hana å gatuä ka wa kuoya å ndå å cio å kawä tä kä ra no niä nä ndamwä tä kä rire no ndamwä tä kä rire na condition ya kuona atä mwana å yå nä mwana innocent na rä u ingä kiuga ndikå mwä tä kä ra na nä niä ithe wa mwana å yå rä no korwo ngä hä tia nä kå he nyina stress ona rä mwe nä gå korwo agä tungata mwana å yå na mwana å yå nä arabatara gå korwo tå kä må rora ithuä rä rä u mathä na make rä u magagä å ka makuanä tie å guo tena nä twä ragwo mbica ciake akä hå rwo gå gatuä ka arerwo ena hania ningä mauma thibitarä ä no må gathiä må kerwo ningä na thä na å yå ta rä u kå Kenyatta nä matwä rä te ona ega tondå no twerä two twambå tå korwo tå kä menya mbegå ciake cio ciarä citirä mä huko-inä no macirora nä marona ciĩho kwa mwana å nä agathiä guo operation athĩnjwo nä guo cikå kio rä u nä ndangä tanga må no ngä å ria Ngai nä magerio marä kå maya ndä ragerera no ngatuä ka wa gwä tä kä ra ngauga Ngai wa må thenya wa mwe nä akahotanä ra na nä gwä tä kä ra å guo kå rä tondå nä guo kå rä harä a Ngai akå hotetithia gwä ka nä guo kå gä ka nduĩke wa gå tungata mwana å nä thiaga ngakua ngoro nä we tondå nä gå kora ciana ingä ciciarĩtwo nginya thutha wake wakora ta rä u he kamwe gakoragwo hau å ngä rutagä ra wä ra na gaciarĩtwo thutha wake gakora gaka no kona kana kau nä karagä re gå tamba na tå indo no gaka gaitå ndakarora kona nginya ona gå gaikaria thĩ å ngä gaikaria å guo gegaikia gatingä ikara no karĩa gaikaraga wega må no na kena mwaka na mĩeri ĩrĩ koguo kagũkorwo gĩtembea na magũrũ kabatiĩ gũkorwo gagĩtambatamba gũkũ gagĩkinyagĩra indo no ũkona gatirakinyĩra na ndĩrona hena mĩtũngi haha ya rĩera gagatangĩcama gatarĩ na rĩera gategũkĩrwo oxygen tondũ gatingĩheo rĩotha gatarĩ na mĩtũngi ĩno ya oxygen kahũrwo mbica marora condition ciake tondũ ona ikaikara kũhiko mamũrutaga ũguo oxygen-inĩ ĩno agaikaikara hanini makona ningĩ nĩ ahana ta ekũremwo nĩ kũhuhia wega rĩu nĩkĩo gwatuĩkire rĩu no nginya aikarage na oxygen ĩno o kuma mweri wa ĩrĩ nginya thaa ici rĩu twĩ haha atũrĩte oxygen-inĩ ũguo mũramwona nĩ tũmuoyaga tũkamũtwara kiriniki kũrĩa Kenyatta tondũ kuo tũtirĩ twa discharge kũu tondũ twerirwo mwana ũyũ nĩ ekũ discharge kũu tondũ hatikĩrĩ ndawa akoretwo akĩamba kũnyua to maugaga mambo mafight na thĩna ũyũ wake wa kũremwo nĩ kũhuhia wega kamwĩra arĩa kĩambia gũthondekwo na kũu kwĩna mogwati maingĩ mũno tondũ kwĩna ciana nyingĩ ciroka na mĩrimũ mwanya mwanya rĩu nĩ maugaga korwo kũrĩa tũikaraga nyũmba ĩyo tũikaraga no ĩkorwo ĩ njega rĩ na hena handũ tũngĩiga mwana ũcio rĩ no amba discharge thibitarĩ oke ikara gũkũ tũgathiaga clinic nĩguo twambe tũmwehererie mogwati mangĩ angĩgera kũrĩa thibitarĩ nĩ twagĩtuĩkire gwĩtĩkĩra kũndũ nginya nderĩtwo okorwo nĩ nyũmba ta ĩno ndĩmĩhũre mbica na ndĩmonie harĩa nginya mwana ũyũ angĩka atĩ tondũ mandaga kũmenya harĩa mwana ũyũ aroka gũikara ti handũ hena ũgwati rĩu tũikaraga gũkũ na nĩ mburoti nĩ gũkombora ngomborete gũkũ na mwana ũcio rĩu aikaraga harĩa ndangĩehera harĩa gĩtĩ-inĩ harĩa ũguo rĩ na mũtumia agakoma gĩkĩ kĩngĩ tondũ ona niĩ tondũ nĩ ndĩrakiuma nja rĩ ona niĩ okorwo ndagĩtarĩ maragĩtũra tũgerie kwĩgitĩra mwana ũyũ ndakae kũgwatio mĩrimũ na nona mĩrimũ ĩtuĩka ĩgĩkuagwo ona magũrũ maya tũragĩthiĩ namo rĩ na niĩ no nginya nyumagare gũgĩthiĩ kũmethera rĩ rĩu nginya niĩ mwenyewe ndihutanagia na mwana ũyũ tondũ naĩ no ndĩrenda agĩkorwo safe rĩu nĩ ta rĩu nĩ ndĩciragia ũhoro wa mwana ũyũ ta rĩu ndĩtwo nĩ mũtwe wiki ng'ima ngeciria no he kaũndũ kamwe ngomete Ngai aratwĩkire wa kũnguũrĩria ndaririkana nĩ ndatungatĩte guka mũrwaru mũno tondũ guka nĩ akĩoete ndĩ kamwana kanini ndaikarĩte nake ndĩ kĩndũ class 6 na guka pacire ngĩthiĩ form 3
na ndiahotire guthoma ni magerio maria mari ma kuria mucii maria guka ageragira tondu ni kundu athiite nginya eroragirwo nie nginya ni ndamucenjagia bata guka witu eroreirwo nginya ni ciana ciake eciarĩire tondu ni mamuikanagire tondu kwa nyumba igĩrĩ ũguo no rĩu nie ni ndaugire ni ngurugama nake nginya ndagĩka ya mũico nginya rĩrĩa agĩtwĩkire wa gwĩtwo wona ikiona aria moka mona mwana makanjira thĩnjo ĩno John Ngai akũhete ya mwana ũyũ waku no agakũririkana mũthenya ũmwe wa mĩthenya aririkana ũtungata ũrĩa wothe wambĩte kũgerera wĩ mũnini kwĩ guka wanyu ciugo icio nicio cikoretwo cikĩnyũmĩrĩria ona cikĩnyũmagĩrĩria rĩu ndĩrona nĩ hakinyire handũ mwana ũyũ ndaracenjia agĩkũreta ciana iria ingĩ no kũhinyĩrĩrĩka wakora indo iria cirari kwaya gũkũ iria arabatarania tau nĩ harĩa nyandĩkĩtwo ndĩha ciringi 800 ciringi 800 ũgakora nyũmba ĩyo nĩ gũkomba ndĩha 6300 he mũico wa mweri na okorwo nĩ maria ta mano nginya ndĩmũgũrĩre okorwo nĩ mũtu ta wa cũrũ ndĩwĩtagia Thĩka mũtu haha nĩ ngũkuonia rĩu ndĩwĩtagia Thĩka tondũ no wonekere gũkũ kĩrĩa chemist ici nene rĩu ũrĩa akoragwo akĩnyua rĩu wakorwo nĩ ngeire moritũ maingĩ mũno rĩu ndacoka ndakĩrora ndagĩthiĩ na mũciĩ gũthiĩ gũkĩmakaĩra tondũ nao matigĩikarĩte wega nĩ ũrona biũ tũtigũgĩtwo maretwo makakũhe support no hakinya handũ ũkona ona ngĩthiĩ gũkaya nginya mami gũthiĩ ngamũikĩra ũgwati-inĩ wa meciria na nĩ arĩ pressure agakorwo nĩ arwarire rĩu nginya ngĩona mwana ũyũ nĩ nderĩte mũtumia amũige haha ũguo akomaga gĩtĩ-inĩ na ndakareke ona oke kuonwo nĩ andũ niĩ ngerie gwĩtungumania ũrĩa wothe ngũhota no he mũndũ ũmwe wanjĩrire ona mwana ũcio mũkamũrutaga nja agotario wayo no rĩu niĩ ndirenda tondũ wambia kuonwo nĩ ngona nĩ tũgũgĩthekererwo nĩ condition cia mwana ũrĩa hana mũkero mwana ũyũ na nĩguo mũciarire agĩciarirwo tene rĩ nĩkĩ atakũraga rĩu ngona rĩu nĩ ngũrio ciũria cikũndurithia tondũ ta kairĩtu kau gakwa kanene kũhiko gaikaraga haha gakanjũria baba sasa huyu Damian wetu atanenepa ni tuwe nacheza na yeye nginya rĩngĩ ngumĩte na wĩra ngaigua ndakua nginya ngoro nginya mũtumia ũyũ no amwe akanjĩkĩrĩra irio cikarema kũrĩa ngathiĩ niĩ ngekoma no ngĩmwĩra Ngai ũrĩa ndĩhokete nĩ njũĩ ndagatũtiganĩria na mwana ũyũ nĩ ngũmũnyitĩrĩra nginya harĩa Ngai ekũhotithia rĩu ndakinyĩte handũ rĩu ngakiuga rĩu harĩa rĩu ndagĩithie nemwo rĩu nguma ngaĩria andũ na gũkũ nja baba rĩu magĩthekagĩrĩre tondũ mũrigo wakwa nĩ ũtuĩkire mũnene he mũirĩtu mwana oka hano watwĩrire mwana ũcio wanyu nĩ kĩrathimo kũrĩ inyuĩ na tigai kũmũhumbĩra hau ũguo tondũ mwahota kũmũhumbĩra mũkorwo nĩ kĩrathimo kĩanyu mũrahumbĩra hau ũcio ngĩigua nĩ ahe ciugo imwe cia bata mũno wanyumĩrĩirie na ngĩkiuga nĩ ngũgĩtindĩka na mwana ũyũ nginya harĩa Ngai egũkĩenda tũkinye tũtanathiĩ na mbere gũtuĩria nginya mũmwe ona ndarĩngĩ ũkorwo ũkĩheana namba yaku ya thimũ ona ũtarĩ ũratũra ũngĩenda gũteithio atĩa tondũ nĩ njũĩ mwĩrori nĩ akorwo akĩigua nĩma nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩteithio no nĩ ndĩrokorwo ũkĩheana namba ya thimũ tũcoke tũthiĩ na mbere namba yakwa nĩ 0722 891 078 namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 891 078 kwa marĩtwa ekũruta John Kuria ĩyo nĩyo hũthagĩra ya M-Pesa na hihi ndiũ ũrĩkĩenda andũ ona ũkĩneana namba ũngĩenda rĩngĩ ũkorwo ũgĩteithĩrĩrio atĩa nĩ arĩa maragũkorwo magĩtwĩrorera harĩa na nĩ mathĩna marĩkũ magakorwo gĩtarĩra mathĩna marĩa mothe mũkoretwo mũkĩgerera hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda mũkorwo mũgĩteithĩrĩrio mũno ũndũ ũrĩa mũnene mũno ingĩenda gũkorwo ngĩteithĩrĩrio na mwana ũyũ nĩ gũkorwo no nyende tuonio ndagĩtarĩ tondũ nĩ tũrũrĩte mũno tũgĩetha ndagĩtarĩ arĩa mangĩhota kũmũrigita na ona mũtumia nĩ anjĩraga ona rĩrĩa thibitarĩ no akoragwo akĩgeria kũhang'a ndagĩtarĩ arĩa mangĩhota gũtũthondekera mwana ũyũ no ũgatuĩka gwa kũringa ihiga mwana ũyũ niĩ hakwa nĩ angereire mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩwona mũtũrĩre naguo ũrĩa ũkĩhiũhire rĩu niĩ nĩ ngoretwo nĩ kũgerera menyamarĩko-inĩ mĩingĩ wakora rĩngĩ ona wahota gũthiĩ gũkomba mũndũ mbia akwarĩrie ũru rĩu niĩ ngombete mbeca apu-inĩ ndigwĩciria kwĩ apu ũguo ya thimũ itakombete mbeca kĩgeria kũhonokia mwana ũyũ makahũrĩra thimũ amwe ngoera no ndĩrakinyĩra ndĩrauga aca niĩ nĩ ngũmera kĩrĩa rĩu kĩgirĩte ndĩmarĩhe mbeca ciao
ndirakĩmera mathĩna maya mothe ngoretwo ngĩgerera mwana ũyũ wakwa na nĩ maratwĩkire a kũhutio. Tarĩu he app ĩho ĩtaga Nomida, he madamu ũyũ wahũrĩire nginya araringwo nĩ tha mũno. Ũcio madamu nginya nĩ andũmĩire ciringi 500 na akĩnjĩra ona ndikwamba kũhũrĩrwo thimũ rĩngĩ nĩangũthindĩkane na ndwari ya mwana wakwa nginya atuĩke wa gũkĩhona, nĩekũigua wega. Hihi hena andũ a bamĩrĩ rĩngĩ mũkorwo mũkĩnyitanĩra nao rĩngĩ gũkorwo hena andũ a bamĩrĩ marakorwo magĩgũteithĩrĩria? Niĩ gũtirĩ mũndũ wa bamĩrĩ ona ĩmwe ingiuga nĩaratũnyitĩrĩra, tondũ gũkũ tũkomborete gũkũ mburoti ĩno, gũkũ kĩenda ona nĩo makoretwo magĩtũnyitĩrĩra. Rĩu acio ona nĩ ta rĩu nduĩte aciari akwa, no rĩu aciari akwa ndimamenaga tondũ nĩnyonaga nĩ wagi wa mbeca. Korwo menacio rĩ no manyitĩrĩre rĩrĩa mangĩhota. Ni pole sana, na ndio ndio meko mega. Kwa hiyo wewe mũrũri wako gũtwĩrorera nĩ wakĩigua condition iria kĩrĩ na mwana etagwo Damian Kuria. Thĩna wakoretwo agĩkĩgerera tondũ mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ nĩ mwana akorwo agĩrĩirwo gũkorwo na agĩthiĩ na magũrũ. Nĩ wona ũyũ nakorwo atuĩke na kilo 2 na nginya gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũthona aronekana o kana piuga nĩ ta karũkenge na kilo 2 na nuthu cia mwana tarĩ hĩndĩ aciarwo. Koguo no njĩre tukorwo tũkĩnyitĩra bamĩrĩ ĩno ona kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo nakĩo kana kĩrĩa ũngĩhota kũmanyitĩrĩra nakĩo, ũngĩhota kũma-advise na kũmatwara ona kwĩ thibitarĩ ũrĩa ũngĩona mangĩkorwo makĩona ũteithio. No mũno no njĩre mũkorwo mũkĩmanyitĩrĩra nĩgetha ona makĩhota kũgũra nginya iria rĩa mwana ũyũ, makorwo makĩhota kũmũtwara thibitarĩ, maũndũ macio mothe. Namba yake nĩ egũkorwo agĩcokera rĩngĩ nĩgetha we wĩ hau na nĩ njũĩ nĩ wahutio nĩ rũgano rũrũ ũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra, ũgũcokera namba yaku rĩngĩ nĩgetha nake mwako arĩkia oke agĩtũgeithie nake agĩtwĩra kaũndũ agĩtwĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 22 891 078. Ĩrutaga John Kuria. Mothe matatũ marĩkũ? Njĩtagwo John wa Kuria. John Waweru Kuria, na namba ĩno nĩyo twandĩkĩte haha ũguo thĩinĩ wa YouTube. Koguo agĩkorwo nĩ ũrerera nĩ wahutio nĩ rũgano rũrũ, tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga thĩna gwake, mathĩna nĩ gũkora makoraga mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũturagia agetia thĩna, na ithuothe tũkorwo twĩ candidate a gũcemania na mathĩna ta maya. Koguo nawe wĩ hau nĩgetha rĩngĩ niĩ njugaga kaba kũhanda mbegũ ta haha nĩgetha rĩngĩ Ngai agakũgirĩrĩria gũkorwo ũgĩtũngana na maũndũ ta maya, nĩgetha gwaku rĩngĩ ciringi 1,000 yaku no cikũgirĩrĩria gũhũthĩra rĩngĩ ta mirioni 1 nĩ ũndũ gwaku gũkĩte condition ta ĩno. Ndikama muone atuĩka rĩndĩ kana oke atũgeithie aikare hau. Yesu Kristo. Njĩtagwo Ann Njeri wa Waweru na nĩ mama Damian. No twĩre mwana mũkoretwo mũthiĩte nake thabarĩ ĩno atĩa? No yambirie kũnyitĩka kuma last year December, tũthiĩte gwitũ mũciĩ kwarĩ na igongona. Rĩu hau nĩho ndambirie kuona na aremwo kũhihia, tũkĩmũtwara Gatũndũ agĩthiĩ akĩheo mĩrukĩ. Rĩu kuma hau January ningĩ agĩcokera kaũndũ kau. Waĩrĩ wetatũ rĩu nĩ gwathire agĩkoma Gatũndũ, tũgĩkoma kũu mĩeri kadhaa, tũgĩcoka tũkĩona ndara improve, tukiuga tuheo referral tũkĩmũtwara KU. Twathiĩ KU na rĩu kũu guothe agĩthimĩrwo indo ciothe tondũ niĩ ndakoragwo nake mũno rĩ, maga tondũ mambĩrĩirie na pneumonia agĩtiritwo na nĩ athiĩte mũno agĩkorwo ĩ sawa. Tũgĩikarakara ndagĩtarĩ makiuga mamũhũre x-ray nĩguo monire rĩu mahũri make rĩ nĩmo mena thĩna. Rĩu tũgĩthiĩ process tũgĩthiĩ KU, twathiĩ KU ndingĩ agĩthiĩ akĩrwo pneumonia nayo agĩthondekwo ĩgĩthira. Arĩkia gũthondekwo pneumonia tũgĩikarakara makiuga ahũrwo CT scan. Ahũrwo CT scan nĩyo yonanirie rĩu mahũri make rĩ mena thĩna. Tũkĩrwo tondũ kũu gũtirĩ na ndagĩtarĩ wa mahũri rĩ, tũkĩrwo tũthiĩ Kenyatta tũkabuku kiriniki. Rĩu twathiĩ kũu nĩguo ndagĩtarĩ wa mahũri twamũkora igĩrĩ admitwo kũu, agĩthiĩ tũgĩgĩkoma kũu nginya mweri wa 6 nĩguo twainũkire. Rĩu me kũu rĩ makiuga tondũ hatirĩ ndawa ahũthagĩra rĩ na mĩrimũ nĩ mĩingĩ rĩ, kabia kĩinũke na oxygen atĩ ahũthĩre ta mwaka ũmwe.
hihi ũngĩenda gũkorwo kwĩra mũrori harĩa atĩa ũngĩenda makorwo makĩmũnyitĩrĩra atĩa? Ingĩenda matũnyitĩrĩre hau hangĩkorwo hena mũndũ ũĩ ndagĩtarĩ angĩtũteithia mwana ũyũ ambe ime mĩrukĩ-inĩ. Ndĩracokire ndĩrerwo atĩ nginya ngoro yake mĩkiha yake ndĩrĩ strong. Rĩu ndĩrerwo na nĩkĩo ona twagũra indo ici ciothe tũgũraga maria maya twamũhe hatirĩ hĩndĩ angĩongerera kiro. No ndona ngoro na mahũri nĩ mũndũ. Poleni sana na nĩnjũĩ andũ nĩmegũkorwo makĩmũnyitĩrĩra tondũ nĩ rũgano rwa kĩeha mũno. Hihi atangĩkorwo na ũndũ ũngĩ mũngĩenda kuongerera nĩnguonaga tũngĩka atĩa tũngĩenda kwĩra mũrori harĩa tũkĩrĩkia. Ndĩmerire matũteithĩrĩrie he mũndũ ũngĩkorwo oĩ ndagĩtarĩ fulani atũteithĩrĩrie nake tuone mwana nĩ arigitĩka akorwo ta ciana iria ingĩ. Ndĩraririkanio harĩa hena mbiri harĩa nĩ mũthuri wakwa agĩtũtarĩria nĩ yake. Mbiri ĩno nĩ ya kũrĩa KU ĩrĩa twaremereirwo nĩ kũrĩha na twaremereirwo nĩ kũrĩha kuma mweri wa 5 date 13 ĩgakorwo ĩgĩtũhinyĩrĩria tondũ nginya ndagĩka ĩno tũraria na inyuĩ haha nderagwo mbiri ĩyo no ĩkoretwo ĩgĩtara o mũthenya gĩtanda. Karibu rĩu gĩtanda kĩu marandarĩra nginya mwana nginya rĩrĩa arĩ kũrĩa KU nginya thaa ici twĩ gũkũ nyũmba. Rĩu ngahinyĩrĩrĩka ngoro nĩ kũigua atĩ nĩ ndĩratarĩrwo gĩtanda kĩu ngarigwo kwama biũ no makorwo tondũ kũu ndĩrona niĩ harĩ niĩ nĩ ta gũthũkũma na niĩ na mwana ũyũ ndatara moritũ marĩa mothe ndĩragerera na mwana ũyũ wakwa. Ici mbiri kinya mbeca cigana ũguo? Currently mbiri ĩno ĩroka 548 iria tũtangĩona. No ũkorwo ũkĩonania guoko kĩrĩa kĩu kĩna kĩara kĩmwe. Gũkũ nĩkuo gwĩ kĩara kĩmwe nakuo gũkũ nakuo gwĩ twara tũtatũ gũkũ ũrona haha ũguo na ona ndakĩmũrora ũguo ngakiuga ona rĩo na condition ta icio no ngũmwĩtĩkĩra tondũ nĩ mwana mũnini mũno ũyũ na ndangĩhota kwĩkĩra macio. Niĩ ndĩ ta mũciari wake ingĩkĩremwo nĩ kũmũteithia rĩ ona kwa Ngai no kae nginya kĩrumi tondũ mwana ũyũ nĩ gwĩciara twamũciarĩte na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩũka tũtuĩke atĩ nĩ twamũtiganĩria atĩ tondũ ahana ũguo. Niĩ ndamwĩtĩkĩrire ũguo hana na ngiuga ngũrũrĩra nake nginya ndagĩka ya mũico tondũ ko ndahotire kũrũrĩra guka mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 1 or 2 rĩ no mwana ta ũyũ wa mĩeri. Mũrori noguo nĩguo maũndũ makĩhana nĩ wakorwo ũkĩona Damian wakorwo ũkĩona Damian ũrĩa akĩhuana nĩ condition ĩrabatara piũ gũkorwo agĩkĩrorwo na nĩgetha akĩgorwo kana no agĩkorwo agĩgĩteithĩrĩrio na nĩgetha agĩkorwo agĩgĩtũra na thayũ. Koguo na no akĩigua kũrĩa na hospital bill koguo namba ĩyo ĩrakorwo ĩgĩthane hau ũguo thĩinĩ wa YouTube. Nĩ wega o kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nĩgetha nake Ngai agakũrathimaga na agakũrigĩrĩria. Haha nĩho ũngĩrathimirwo gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra handũ ta haha ũguo tondũ ithuĩ twĩrutĩire nĩgetha tũke gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra bamĩrĩ ĩno tondũ matũkaĩra nĩ tuonire nĩma na tũkĩona nĩma nĩ andũ marabatara gũteithio. Rĩu haha nĩ harĩa ũiguaga mũndũ arabatara gũteithio genuinely. Koguo namba yao nĩ magũkorwo magĩcokera rita rĩa mũico tigagĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩũria harĩa thutha wa kamera tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau ũguo. Namba yakwa nĩ 0722 891 078 na no ndĩmĩkĩrĩte harĩa ũguo TikTok no njikĩtie mwana ũyũ kuo kũrĩa TikTok njĩtaga Kachoni Kawanja no korwo tũkĩheana thĩna wa mwana ũyũ oroko. No thiĩ na mbere ndũgatigithĩrie ndũkamũhithe ndingĩmũhitha wega kwĩyumĩria nĩgetha ona andũ makona ũguo magathiĩ nĩ njũĩ hatiaga andũ makona nĩ akona andũ magĩthiaga ũguo makahutio kuma ndeka rũgano rwake TikTok na nĩ makoretwo magĩtũnyitĩrĩra
tondũ kota kũhiko ndathiĩte ngaremwo nginya nĩ kũruta wĩra ũgakorwo rĩngĩ ona hinyĩrĩrĩkĩte haha rĩngĩ mwathani nĩ ahutio hakagĩa mũndũ ũrahutio nĩ karũgano kau gaku agatuĩka wa gũkũgũrĩra iria tondũ nĩ ũgũthiĩ harĩa wĩra-inĩ na ũigua wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ risk mũno wa kwendia nyama ona no ndĩtihia na tũhiũ no Ngai nake ngitagĩra ndiĩtihagia o ngĩgeria gũthaitĩrĩra mwana ũyũ wakwa. Yes, enjoy. Thitima cingĩũra nĩ thiĩte ũguo ngehinyanĩrĩria getha nginya ka generator ke mwena ũcio ndĩkaigĩte na haha ũguo njata gatingĩkĩgwo nyũmba nĩ ũndũ wa betũrũ na kwĩ rĩmwe kangiaga tondũ nĩ kanini nĩ karĩa kanini kwĩ hingo ũngĩgeria gũkarurumia nginya ũkaigua nĩ karemire rĩu ona njĩra ya mũtumia rĩu okorwo nĩ ta mĩtũngĩte ĩno ya oxygen rĩu ũrĩa ũmwe mũnene ndũrĩ ndirĩ nginya na kũndũ ndĩramenya atĩ no ndute ta rĩu ona tiga nĩ MCA wa gũkũ ũndeithĩtie ũkahang'ĩra ta rĩu ta gaka gatirarĩ he njĩra ĩrĩa ahũthĩrire akĩngerwo thiĩ nako rĩrĩa akomete gatũndũ akĩinũka he njĩra ĩrĩa ahũthĩrire tũgĩtuĩka kũheo karĩa kanini tiga nĩ gũteithio nĩ MCA wa gũkũ gwitũ etagwo Julius Kahũra wa Werũ rĩu ona mwana ũyũ angĩrĩo thibitarĩ tondũ ta rĩu njenerĩte wengĩrema kũruruma thitima ciũra na kũhingo ciũraga nginya thikũ ta 2 ta hingo ciorĩte thikũ 3 transformer ĩno itũ tũreheire thĩna rĩu njĩraga mũtumia no tuoire mwana ũyũ tũmũguthũkia gatũndũ tũmwandimiti kũu tondũ ndangĩikara atarĩ oxygen-inĩ. Ndĩna kĩũria kĩngĩ tondũ na maũndũ ta maya ũkerwo rĩngĩ ũcoke na mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mwagĩcoka na mũciĩ kana ona aciari mona condition ya mwana ũyũ mekuga atĩa? Rĩrĩa kũhiko kwarĩ na ũndũ ta ũcio no twarĩtwo twĩ kũrĩa Kenyatta na rĩrĩa twatuĩkire kwĩrwo nĩ ndatuĩkire wa gwetha mũthuri o niĩ ngĩkĩmũhe rũgano rwakwa ta rũrũ ndĩraheana haha ũguo akiuga tondũ nĩ ndagĩtarĩ watwĩrĩte no makorwo makĩrigita mũrimũ ta ũyũ no thĩna ũkorwo rauma na mũciĩ nĩ akĩnjĩrire process iria ngũhũthĩra tondũ ta kũu mũciĩ nĩ kwarĩ na tũmaũndũ twa gũkorwo nĩ aciari matiraiguana na gũtikĩaga ũguo mĩciĩ yothe rĩu nĩ athire mũthuri ũcio akĩgeria akĩndwara kũu mũciĩ akĩcokanĩrĩria family na agĩtuĩka kũmĩarĩria na akĩmera okorwo nĩ mamenya hena mũndũ ũngĩkorwo tuoheire mwana ũyũ witũ atuĩke wa kũmũhingũra no nĩ hagire mũndũ ona ũmwe ũngĩarũgamire uge nĩwe ohete mwana ũyũ witũ. Thank you so much. Ndigwĩciria hena mũndũ ũngĩ na kĩũria Kish. Tũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo tondũ ndirona ta ndĩna kĩũria kĩngĩ niĩ no gũkũririkania nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra family ĩno nĩgetha makorwo magĩthaitĩra no ona nĩ andũ marabatara ũteithio piu hati harĩa tugaga atĩ rĩngĩ no ngagwĩtua ũyũ nĩ ũndũ ũroneka na koguo nĩ wega o kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo nĩ wega ũkorwo ũgĩikia namba-inĩ ĩno twandĩkĩte haha thĩinĩ wa YouTube na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na tũtikũnoga gũkorwo tũkĩmĩcokera rĩngĩ nĩ ũkũmĩcokera rita rĩa mũico. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 22 891 078. Kwa marĩtwa ekũruta John Wawerũ wa Kuria. John Wawerũ Kuria. Nĩ wega kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo mateithĩrĩrie mũngĩkorwo no one ndagĩtarĩ ũngĩhota kũmateithia nĩ wega ũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra nĩgetha nawe Ngai akorwo agĩkũrathima. Nĩtuma na mũndũ ũkĩkena ta Mombis TV, nĩtuma na Mwathi Media, nĩtuma na DJ Sonny M, nĩtuma na Kish Media, nĩtuma na Castro Media, nĩtuma na Nyarari ya mwana kuma Wagiko Flavor Media, na nĩtuma na Chuma Moto TV. Nawe warĩ kwĩrorera nginya haha ũguo nawe Ngai akũrathima mũno na angĩkorwo ndũra subscribe thĩinĩ wa channel ici ngakwĩhoya na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩka video ũgakorwo wĩ wa mbere kwĩyonera na nĩgetha ona ũkĩmenyage maũndũ ũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Tũthiĩ na tũnyitĩrĩre family ĩno na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Tukinyie hau. Thank you.